na tutirakiraga nĩ kũrigwo ũrĩa tũngiuga nĩ kũhe DCI kahinda kao nigetha marute wĩra wao tũtekũmagia. Na rĩrĩa tũrakoretwo tũmetereire rĩ, tũrona matiratũhe riboti ona ĩmwe, nĩ tũikarire biũ nĩ twetereire mweri nĩguo ũcio nĩ wathira. Niĩ nĩ ndanjirie kũhũrĩra DCI thimũ na gwĩ tarĩki 3 nĩ tũrathire kũu kwa DCI na maragĩtũhe riboti iria makoretwo menacio, na riboti icio nĩ iria tũtarakorwo tũkĩiganĩra nacio tondũ kũringana na maumĩrĩra ma riboti icio rĩ, he ciũria tũrakĩmoragia na ithuĩ magĩtũcokera tũkorania ciũria. Maratwĩrire mwanake witũ matingiuga nĩ kũragwo na matingiuga nĩ kwĩyũraga, so tũragĩtigwo ithuĩ tũkĩrĩ o ũguo twena ciũria. Ni kama ni DJ aliuliwa na Jeff, sisi hatungekuwa na amani hata familia, hata labda angeshukuliwa na tusimpate hata alipelekwa wapi. Kwa hivyo sisi ile kitu tunaona hapa Kenya, tunaona Kenyans tuko mara mbili, kuko wanyonge na kuko wenye pesa. Na twatigira andu acio Ngai no DJ hari ari na arata acio ake mamenye ũũ ati mundu wothe wahucikire na gikuũ kiu kia mwana ucio ende kana ndende giboko kia mwathani no nginya tũngane nakio, tondu ni twarigwo gitumi kia mundu ucio gukorwo akinyitwo, arata acio akikwaga kunyitwo, na nikio turauga twikinyeire ati kuri andu thiini wa thirikari manyitirire DJ Fatso kĩmbeca na onene wao na kuhuthira wabici cia thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tondu riu ri ona ũngĩrora riboti ya DCI rauga atiriri kana o matwirire atiriri o matingĩhota kuga motive kana gitumi kia Jeff kwĩyũraga hatire, koguo kwĩyũraga gwake gũtiarĩho no ngĩtũngĩtegemea kĩrĩa uchunguzi-inĩ matwĩrĩte ũguo, then it means o ũrĩa maramenya wega ati Jeff ti kũikia ikirie nĩ gũikio nĩ andũ acio na nĩ moĩ ũguo.